Mũthenya wa gatatũ na wa mũthia wa kĩgomano kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya kahũa, arĩmi, ataaramu na atongoria a ngathĩ itiganĩte nĩ magĩire na mweke wa gũcera mũgũnda-inĩ kwa ũmwe wa arĩmi a kahũa itũũra-inĩ rĩa Kĩremene, Imenti ya Rũgongo. Mti ni ya mwaka moja na miezi nne. Charles Mũtuĩri ambĩrĩirie ũrĩmi wa kahũa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku agĩtarĩria ũrĩa ithe amũheire itina 100 cia kahũa kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Kwa factory nilikuwa nafanya maajabu juu kwa hiyo miti 100 nilikuwa navuna 600, although si sikuwa natumia teknolojia ya saa hii, kuwa nalima tu. Thutha ũcio acokire kwandandũra ũrĩmi wake kũhĩtũkĩra mĩgũnda ya gũkombora na oho akĩambĩrĩria gũthoma na gũthuthuria ũrĩa angĩgacĩrithia ũrĩmi ũyũ nĩguo ũkorwo ũkĩmũhe baita. In 100 stems utakuja gundua kumbe ile inazaa ni 50 ama ni 80, na unafanya the same and it is in the same shamba, ama ni namna gani? Si hiyo tunaanza kusema kwanza nitaenda hasara mpaka lini? Mboka ninafanya, mbona ninafanya kila kitu the same, then production iwe hakuna, ni mti moja moja unazaa. Ndio hiyo tukaenda tukiwa watu wanne Kenya kujua ni kwa nini wao usai. Kuma itina 100 cia kahũa rĩu arĩ na makiri o gĩtina gĩkĩmũciarĩra kiro 50 cia kahũa, na harĩ mwaka magetha maya mamũheaga mbeca itanyihĩire ciringi 200,000. Nimeendelea kulima, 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 na baadaye nikakuja weka factory yangu juu nilikuwa naruhusiwa ukiwa na eka 3 mpaka 5 ndio unaweza pewa license. Nilipopata hiyo nili apply license ya pulping na nikapewa. Thabarĩ yake ona kũhanũra ũguo ndĩagĩte mĩhĩnga. Wa mbere akĩũria thirikari kũgacĩrithia ceceni cia ũthuthuria wa kahũa nĩguo arĩmi gũkorwo makĩhanda mbegũ cia gĩkĩro hamwe na mahũthĩro mangĩ marĩa marabatarania ũrĩmi-inĩ ũyũ. Najua risasi tunategemea serikali. Najua serikali nayo kuna saa ingine imeshindwa kufund hawa walichasi. Siku hizi CRF haifanyi vile ilikuwa mbeleni. Oho akĩenda thirikari kũgacĩrithia motungata ma maabithaa a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo arĩmi makahota kũgĩaga na mĩcemanio mahinda kwa mahinda kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Mũtuĩri oho akĩũria mbeũ njĩthĩ kũgeria ũrĩa mangĩambĩrĩria ũrĩmi wa kahũa ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩthondekera mawĩra. Ikiwezekana serikali support youth ndio muti nani na anything, hata kwa farm input ama kwa nini ama seedlings. Unajua mtu ataanza na miti 100 ama 50 tu, for with wa 50 tu kwangu ni pesa mingi, ni kilo kama 5000. And with 5000 if you multiply even by 20, by 30, by 50, by 80 ni pesa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.